Nĩ monanio megamaine na ũrĩmi wa iria marĩa maraharirio nĩ anyiti itemi matiganĩte na itanya rĩa gũtigĩrĩra ene mahiũ nĩ magacĩrithia umithio wao. Kũringana na Alex Gathi, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi wa mahiũ, ũrĩmi ũyũ no ũrehe umithio mũkinyanĩru kũngĩkinyanĩra mũrĩmi nĩ agĩa na ũgĩ wa kũigana wĩgiĩ kũramata mahiũ make. We are bringing together 60 exhibitors and more than 10,000 farmers are here. They are learning new techniques. We want to grow the Mount Kenya region to be a milk hub for the rest of Kenya. Hingo ya monanio maya arĩmi nĩ mahetwo kanya ga gũkorwo makĩgũra indo citiganĩte cia gũtumberia ũhiũ wao itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra iria na indo ingĩ marutaga nĩ ciongerereka na njĩra nene. We need to step up things like embryo transplant. We also need to step up on agro industries like cottage industries in the farm where we do value addition. We don't need to take milk all the way to factories. The factories need to come to the farm so that we can be able to value add at the farm level and sell our products at the farm level. Kuona arĩmi marĩ na nyota wa kwĩgira na ũgĩ, monanio ta maya makahũrĩrwo ndebe gũtabanagio ituri itiganĩte cia bũrũri na makĩria kũhĩtũkĩra honge cia thirikari. Farmers need to increase the milk production per cow. They would need to reduce the cost per liter. They also need to increase the quality of milk. Nimesoma mambo ya venye nitakuwa nikilima ng'ombe, venye nitakuwa nikilima kama vitu za shamba, na nikajua mambo mengi mpaka venye nitakuwa nikiekeza kenye nitakuwa nikilima. Kwa ihinda rĩrĩ namba nene ya Kenya na makĩria kuma gĩcigo gĩgatagatĩ wa bũrũri mehocagia harĩ ũrĩithi wa mahiũ nĩguo kwĩmathĩra umithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, metheni ya wonjoria njĩtagwo Waithaka Kenyua.